Guciara uru ti kwenda kwa mwene. Gicagi-inĩ gĩa Sigona, kaunti-inĩ ya Kiambu, tugacemania na mutumia umwe Esther Gathoni, uria woihũirwo nĩ ihoru na kĩeha, kuona ciana ciake ikinyamarĩka nĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Gathoni na ciana ciake 15 magĩikara nyũmba-inĩ ya rumu ĩmwe, ana marĩ arume arĩa marĩkĩtie gũkinyia mĩaka 18 na othe maciarirwo mena thĩna ũyũ ũrĩa ũtoĩkaine waumanire nakũ. Agĩthĩnĩka na gũtangĩka ngoro, Gathoni nĩ atũngĩtwo nĩ moritũ maingĩ kuona ciana ici ciothe nowe cirorete igũrũ nĩguo acitangĩkire na gũcihe mũgate wa o mũthenya. Na rĩu ciana ici akwa nĩ atatũ a mũirĩtu nĩ ũmwe makoragwo marĩ ana matoĩ kwaria biũ, na nĩ ũngĩikarĩte nayo tondũ gũtirĩ wĩra mahotaga kwĩrutĩra. Niĩ ndutaga wĩra wothe kinya ona rĩngĩ nĩ ngũmathambia na kũmahũrĩra tũkuo. Gũtirĩ wĩra marutaga ona ũmwe. Rĩu ngĩikarĩte ũguo na airĩtu matithomaga ciana, gũtirĩ wĩ cukuru. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩnyamarĩko, mũthuri wa Gathoni nĩ akinyirwo mũico nĩ mũtũrĩre ũyũ. Atara mathĩna marĩa mothe mamũkũrĩire maitho, agĩtua itua rĩa kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩitĩra mũtĩ-inĩ. Mingi sana. No mingi wau. Mathĩna matiathirire, no mũtumia ũyũ ndaigana gũkua ngoro ona thengia ya airĩtu ake gũciara na kũmũrehera tũcũcũ, no aragiginyana nao akĩrĩgĩrĩra andũ a wendi mwega kwĩrutĩra na kũmũhe gĩa kũrĩa. Hapa ilijulikana mwezi wa 7 wakati mzee alijinyonga. Juu mzee alikuwa uhai, sijui aliona shida imekuwa nyingi akajinyonga. Na saa hiyo ndio mashida hii boma ilijitokeza. Saa tukaanza kuona mama anataabika, anakosa hata kitu ya kulipa, pesa ya kulipa rent, anakosa pesa ya kununulia watoto chakula. Watu wa kijiji ndio wanamletea chakula. Saa ingine anakosa mtu wa kumletea chakula, watoto wanarara njaa. Kiriro kia mutumia ũyũ nĩ gwithaithanĩrĩra kũrĩ andũ a wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo gũtwara anake acio ana thukuru-inĩ ya andũ mena mawathe, nacio ciana icio ingĩ iteithĩrĩrio kwambĩrĩria mathomo macio.